Ndegwa, ananidigidigi anafanya nicheke, ni mrembo sana kuliko ua la waridi, kifua chake huwa kinanidigidigi, hanipoti yangu mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa, kifua chake huwa kinanidigidigi, mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa. Wote ni wanne wasichana wa Ndegwa, huyu ni Lakisha firstborn ya Ndegwa, huyu ni Laurentia secondborn ya Ndegwa, huyu ni Lavisha lastborn ya Ndegwa, na huyu wa mwisho mama yetu sote mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa, na huyu wa mwisho mama yetu sote mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa. Hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩnyita thimũ, kĩrĩa gĩokire meciria-inĩ rĩ, ngĩanjĩrĩria huyu ni Lakisha firstborn ya Ndegwa, huyu ni Laurentia secondborn ya Ndegwa. Nacio ciana ciakwa ndiũ citũkĩtie ũũ, macangamkagĩra maigua no kana nĩ matũkĩtie. Niwe matũkĩtie. Angĩkorwo mamu wao ndainaga ũguo rĩ, niwe matũkĩtie. Akorwo ndirahĩtia rĩ, nĩ matũkĩtie. Mũtumia waku agathiĩ kuga ũndũ ũkamwĩra tumia. Mũthuri waku nĩ wakinyire handũ wonaga ndarĩ ũndũ wa bata angiuga. No uge. We nĩwe wonaga nĩwe ũngiuga. In fact ũngĩtio kumbabu ũngĩtwara mũthuri guo. Ũcio nĩ thĩna ũmwe mũnene. Mũthuri waku ndwagĩrĩirwo kũmuona ta kumbabu kana mũtumia waku kana mwana waku. Mũndũ wothe thĩinĩ wa family ĩyo nĩ mũgĩ. Na harĩ ũndũ angiuga ũgarũre destiny ya family ĩyo. That's true. Mungu nakuomba wakumbuke wadau wote. Kila mtu mpe mpenzi wanayefana. Nĩguo Ngai. Maana ni wewe unayeunganisha watu. Jinsi ulivyonikumbuka ukanipa huyu mke mwema mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa. Yes, karibu sana muno mwirori wa Gikuyu Flavor Media, mwirori wa Castro Media, undu umwe na Mary Mwathi Media. Ngunyite ũgeni na nyambe ngucokerie ngatho cia mwanya nĩ ũthiaga na mbere na gũkorwo ũkĩtũrũmĩrĩra na ũkĩrorera video citũ. Ngwĩraga we nĩwe ũkoraga kana we nĩwe gĩtũmi gitũ gũkorwo tũkĩhungura mĩena na mĩena na ituka ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya, tũgatigĩrĩra nĩ twakũmenyithia ũrĩa bũrũri witũ ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩgariũra, tũgakũrehera ng'ano cia mwanya. Na mũthenya wa ũmũthĩ itakũrĩa marĩgu, ndĩramenya thura ĩno ti ng'eni mũno thĩinĩ wa maitho manyu. Mwona mũthuri ũcio nĩ mũramenya kĩrĩa kĩrakiriki meciria-inĩ. Mimi ni Naomi. Karibu sana mũno mũtungatĩri. Karibu sana gũkũ gwitũ. Nĩ ũhete andũ aingĩ pressure mũno, na tũtanakinya hau no nyende wambe ũgeithanie ũmere we nĩwe ũũ wĩ introduce. Mũrĩega, niĩ njĩtagwo Ndegwa Steve GM. Eroreri aitũ nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mwacagũra gũtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Na o toguo ndauga, njĩtagwo Ndegwa Steve GM, na twĩ haha nĩgetha tũhote kwaranĩria, twarie maũndũ merĩ matatũ nĩgetha tũmenyane makĩria, ona tũteithanie kĩmĩario. Thengiũ mũno. Karibu sana mũno Ndegwa. Na tũtakũrĩa marĩgu tũkwamba tũingĩre hena rwĩmbo rũra trend mũno, na ona tani nginya thaa ici ingĩũka gũcemania nawe, rwĩmbo rũrĩa rũrahũra meciria no rũrũ rwa Naomi na Ndegwa, mapenzi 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 moto. Rwĩmbo rũu by the way rũrathiĩ atĩa? Wathiĩ atĩrĩrĩ. Okay, ngũinĩre stanza ya Ĩyo rĩrahũra meciria-inĩ. Huyu ni Naomi. Huyu ni Naomi sweetheart ya Ndegwa, ananidigidigi anafanya nicheke, ni mrembo sana kuliko ua la waridi, kifua chake nacho Oh. Ndũkĩndĩkĩrie. Kifua chake huwa kinanidigidigi, hanipoti yangu Ai. mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa, kifua chake huwa kinanidigidigi, mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa. Wow. Oh, no. Eish. Ngwĩre ũgĩikara ũguo Naomi ndakĩrĩ na bahati mũno. Reke tuge Nĩakenaga. Nĩarauga onake nĩ mũkenu. Kai, nĩ tondũ korwo nĩ niĩ ngwĩre personally ona ndiũĩ ingĩragerera. No rĩu ona ti hĩndĩ akĩanjia gũkena, tondũ ona mũthenya wa ũhiki nĩ ndamũinĩire rwĩmbo, na ndũrĩte ndĩmũinĩire na ona ndinaga atĩ ona hĩndĩ ĩyo ona ngĩina rwĩmbo rũrũ ti atĩ nĩ andũ ndendaga mũno marũigue kana marũmenye mũno, no nĩwe mwenyewe. Ona nĩ nyingĩ ndĩmũinagĩra behind the camera. Ona itatwarĩtwo studio kana itangi ona mũndũ atangĩciria gũcitwara. So it is something that I've been doing, no rĩngĩ no harĩa rĩngĩ Ngai aracagũrire gũtũma content ĩyo ĩkĩonwo nĩ andũ aingĩ makĩria na inspire andũ ũhoro wa kĩhiko, na atĩ kĩu kĩrerwo atĩ marriage is a scam rĩ, kĩehere meciria-inĩ ma andũ, na ningĩ andũ mamenye atĩ wendo nĩ wa Ngai, na Ngai nĩwe wombire wendo, nĩwe wombire kĩhiko. Yani I think it is just an inspiration Ngai enda gũtũma kũrĩ thĩ yothe atĩ wendo wĩho. Wendo wĩho na there is true love. Koguo ndwabangĩte gũkorwo ũkĩina rwĩmbo rũrũ, no ũrĩa mũinagĩra kawaida? Actually rĩ, ona ti Naomi ndainagĩra. Aya, aha. Twambĩrĩrie hau. Aya, ndwainagĩra Naomi? Aca, Naomi nĩ ndĩmũinagĩra, na andũ arĩa makoretwo makĩbuata kuma gatene rĩ, nĩ moĩ nĩ nyinagĩra Naomi. So rĩrĩa ciana cikiuma thukuru ikĩngora ngĩenda kwambĩrĩria live show ya TikTok, na nĩ nyendete ciana ciakwa mũno, family yakwa nĩ ndĩmĩendete. The three girls. Eh, the three girls. So rĩrĩa maumire thukuru rĩ, makĩngora ndĩ handũ nyendete gwĩkĩra maũndũ makwa tũthaka-inĩ. So manyonire ndĩ harĩa karũgiri-inĩ, nĩ nyendete green, makĩngora hau makĩnjĩra, "Daddy," ngĩmera, "Basi tindeni." Nĩgetha ndĩmahe ka attention kanini rĩ, macoke mathiĩ makĩnyua ũcũrũ nĩgetha magĩeterere maũndũ macio mangĩ, na ngĩrĩkia live show njũke tũgĩthake tondũ tũthakaga nao. So mũthenya ũcio ndiakĩrĩ na maũndũ maingĩ, ndakĩrĩ na off yakwa. So moka rĩ, ũrĩa magĩkinyi magĩkĩrũgama, ũrĩa ũrĩa mũkũrũ akĩrũgama mwena wakwa wa ũrĩo, ciangĩ ũguo gatagatĩ ũguo, magĩkorwo mothe nĩ maroneka nĩkĩ. Ngĩmera, "Kujeni tufanye ka, ka nini kidogo, ka content kidogo, niwaimbie kidogo alafu mwende." Ona ndirĩ na tune. Twambĩrĩrie hau. Ndũrĩ na tune? Ona ciugo ndirĩ. Ona no moka ma makũambush, makwĩra, "Do you want this?" Aha. Ĩĩ, nĩ moka na ona stand ĩ hau ya kĩrĩa ya thimũ ndĩharĩrie kũingĩra live show. No rĩu he kĩheo Ngai ahete kuma tene, ũhoro wa nyĩmbo rĩ, tune cia nyĩmbo iburũaga thĩinĩ wakwa ta rũĩ. Ona thaa ici ũngĩnjĩra ngũtungĩre rwĩmbo rwĩgiĩ anything, Nĩ nĩ ũkũndungira. tũrĩ o haha studio, Nĩ right on ũkũndungira. spot, ũcagũre any topic ũnjĩre tunga rwĩmbo, I will make you a song. Wanyita? Tũtanarĩkia. Ĩĩ. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩnyita thimũ, kĩrĩa gĩokire meciria-inĩ rĩ, ngĩanjĩrĩria, "Huyu ni Lakisha first born ya Ndegwa, huyu ni Laurentia second born ya Ndegwa." Nacio ciana ciakwa ndio citũkĩtie ũũ, macangamkagĩra maigua no kana nĩ matũkĩtie. Nĩwe matũkĩtie, angĩkorwo mamu wao ndainaga ũguo rĩ, nĩwe matũkĩtie. Akorwo ndirahĩtia rĩ, nĩ matũkĩtie. So ndambĩrĩria rĩ, Lavisha. Lakisha rĩ, ndamwĩra, Huyu ni Lakisha first born ya Ndegwa, huyu ni Laurentia second born ya Ndegwa, huyu ni Lavis, huyu ni Janina aka Lavisha last born ya Ndegwa." Rĩu ona ndenda kuga atĩrĩrĩ, huyu ni Lavisha last born ya Ndegwa," ndĩkie, no ngĩriganĩrwo ngwendaga kuga Lavisha, ngiuga Janina. So ngiuga, "Huyu ni Janina," rĩu ĩgĩũka atĩrĩrĩ, "aka Lavisha last born ya Ndegwa." Rĩu ho nĩho tune yaumire. Ngĩrĩkia nako, ona ndiatindanĩire na gaclip kau mũno, gagĩikara na thimũ-inĩ, gĩcoka gĩthiĩ kũ-delete kĩrĩa gallery yakwa rĩ, ngiuga atĩrĩ, na gaka twekire na ciana ga challenge rĩ, nĩgetha ona magakonaga rĩ. Ĩĩ, rebu ndĩgapost. Reke ndĩgapost, nĩ ngĩpost andũ aingĩ na nyingĩ no nĩ iria tharagia. Ngĩgapost TikTok, ona ngĩtigana nako, ngĩingĩra mawĩra-inĩ makwa, tũngĩra maũndũ maingĩ, ndĩ mũhunjia na maũndũ macio mangĩ tũgũkĩaria. So ndahingũra TikTok rĩ, ngĩkora video nyingĩ ciakwa iria ithiaga nĩ cia counseling na maũndũ ma marriage marĩa Oh, you are a njaragia. counselor? Ĩĩ. Rĩu macio icio nĩ ithiaga mũno na nginya mũno. Rĩu ona ndiĩciragia ka video ka rwĩmbo kũrĩ ona ndĩine na ciana ũti rĩa mbere ndĩmainĩire. No ndaingĩra TikTok ngĩkora comment section ihana ũguo. Kũihũra kũihũra. Eh. "Ah, beautiful girls," na wanachangamkia song nini. Ah, ndakora ndarora likes rĩ, rate ĩrĩa cirambata nayo rĩ, ti ĩrĩa menyerete harĩ tũclip twa nyĩmbo. Nĩ irathi mũno. Ĩĩ, na niĩ nĩngĩinĩte mĩaka mĩingĩ no ndindona kĩndũ ta kĩu. Ngĩrigwo atĩrĩ, harĩ gĩkĩ thĩinĩ wa clip ĩno, ona ngĩaga gũtindanĩra mũno. Haya, thĩinĩ wa comment section rĩ, harĩ na comment yaugĩte atĩrĩrĩ, "Ako wapi mama yao?" Aha, ĩĩ. Ona ũngĩrora video ĩrĩa yatrendire mũno rĩu yerekire 2 million rĩ, gaclip rĩ, ni reply na nĩ video reply ya comment ĩyo ya "Ako wapi mama yao?" Ũngĩingĩra Nĩ TikTok. ndĩmĩonete. Ĩĩ, nĩmeiona. So rĩu ngĩclick reply, video reply, na hĩndĩ ĩyo ndĩraclick video reply rĩ, ndatake advantage, my wife is also a very busy person. Na nĩkĩo ona no mũthĩ tũtinahota gũka nake. Nĩakĩrĩ maũndũ make maingĩ ekaga, nĩ mũthomi. Rĩu rĩ mũndũ kĩrĩ raini ciake. Niguo. Rĩu ngĩmũnyita off guard, ngĩmwĩra rĩu he ka video gaka ndekire na ciana na nĩ karatirendi mũno, nĩ ndĩronire gathiĩ na andũ maranjũria akwa wapi mama ya Mama na niĩ yao. nĩ nyendete gũtambũra mũtumia wakwa na ndingĩenda andũ mone ta tarĩ ciana wendo wacokire he ciana rĩu nyina arĩ kũ ũcio ũgĩciarĩte ciana icio ũratwinĩra na ngĩona nĩ mũndũ wĩna concern njega ngĩra mũtumia wakwa rũgama hau ndũkambe gũthiĩ wĩtĩkĩra twine kĩ Tuine karwĩmbo gaka. Nake ndangararagia na nĩ wega kũgĩa na mũtumia submissive Niguo. na atumia arĩa mũrerorera video ĩno kĩoneki kĩa mũthuri waku kĩahota gũkorwo kĩrĩ thĩinĩ wa kaũndũ kani Kanini mũno. akwĩraga wĩke ũkarega kani na no korwo nĩko gakuĩte kĩ destiny ya mũthuri waku wanyita ke ndigatenderia hau mũno tũrĩ No tũgũkinya hau. Rĩu rĩ agĩkĩnjĩra tũtigekĩre kavideo gaka haha ĩ tũthiĩ harĩa nawe no nginya ũgaithikĩria nginya mũtumia waku ĩ mũtigakorwo mũgĩkararania Ĩĩ mũtigakararanie. akĩnjĩra tũgĩthiĩ hau ndũkona-inĩ akĩnjĩra na niĩ ngũinya ndĩ haraihu ngwenda swagia ndĩ haraihu nona e thutha wakwa hanini akorwo nonete nguo ĩyo ena ya purple nako nĩ gĩkĩtwo challenge mũno nĩ andũ ngĩmwĩra rũgama hau tune rĩu ndikĩrĩ nayo tondũ karwĩmbo nĩ karathaka harĩa ngĩambĩrĩria huyu ni Naomi sweetheart ya Ndegwa ananidigidigi anafanya nicheke ananipendeza mwa mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa ananidigidigi anafanya nicheke mwa mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa na rĩu tondũ ũndũ ũcio ũrauma thĩinĩ wa ngoro yakwa rĩ ũguo ciugo nĩ ikuma na ciĩna kũmuonia wendo Nĩguo. aigue e appreciated nĩ mũthuri wake Nake akamũkĩria na wendo. Rĩu ti kĩndũ ndĩretigĩra Nĩguo. na mũtumia akĩrĩ wakwa rĩu rĩ ngĩgĩgaikia rĩu nyarari ngwĩre nĩ ndamenyire rĩu haha harĩ ũhoro nĩho comment ciambĩrĩirie gũitĩka ta mbura ati hii song haitoki kwa akili ninashaka kwani mimi ni Naomi Kaũndũ. Ndona comment ĩmwe ĩngĩ na ndambĩte gwĩciria nĩ itherũ andũ menarĩo matirĩ serious rĩrĩa ndonire andũ me serious mũno rĩ nĩ ndekire kangĩ huyu ni Naomi sweetheart ya Ndegwa kifua chake huwa kinanidigidigi hanipoti yangu Eish. Mwa mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa na kwaga ĩthiĩ ta mwaki wa gĩthaka there must be something in this Yeah, tune and song and message ngĩcoka ngĩona atĩrĩrĩ nĩkĩ andũ marenda mũno ngĩona people are really happy kuona mũndũ ũra appreciate mũtumia wake na to content tu haroneka atĩrĩrĩ nĩ kaũndũ ge thĩinĩ wake akĩ appreciate mũtumia ategwĩtigĩra onake Nĩguo. ndũĩ na ndikugĩra arũme tondũ mũndũ nĩ hake but no kũhotekeke arũme aingĩ matingĩkorwo na courage kana confidence ya gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani Nĩguo. tũtangĩcinda rĩngĩ tũgĩcigweta rĩu rĩrĩa ndonire ũguo rĩ mũthenya ũmwe rĩ my wife akĩhappen gũkorwo ndarĩ kũraihu na irĩ kũraihu twĩ hakuhĩ na mũciĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ rĩu tondũ ithuĩ nĩ twekora nĩ hinya mũno twĩkore mũciĩ mũthenya ũmwe witũ agũkorwo e kũraihu koguo mũthenya ũcio tũgĩkorwo twĩ hamwe na karũgano gaka ndirĩ ndĩrakaheana handũ hangĩ haha nĩho ha mbere Thank God. ona kũrĩa interview iria thiĩte mbere ĩno gũtirĩ handũ hangĩ ndĩ ndĩragĩa na chance ya kũheana rũgano rũrũ actually kĩũria kĩu gĩtirĩ kĩrorio how did the song come about and I've been waiting for that question na ndicokerie kĩrĩa ĩtorĩte Gaka nĩko kanya ga gũcokia ũgũcokerio haha. ndicokerie kĩrĩa ĩtorĩte rĩu tondũ Ngai nĩatua haha nĩ ngũcokeria kĩũria kĩu it is the Nĩguo. first place I'm answering that question Wow. it is a miraculous way how God came about in this song rĩu rĩ nĩ twendana atĩ na mũtumia wakwa nĩ tũgĩre ciana thukuru nĩ twendete gwĩka maũndũ hamwe na ciana citũ Wow. tũciendete kũrĩ mbeca na gũtarĩ tũciendete Wow. family nĩ twenda gũikara ũguo twĩ family na gwĩka maũndũ hamwe tũgĩthonga nginya thukuru tũkĩoya ciana matikĩrĩ na uniform ona gakiripu karĩa mena uniform ndũragĩkona Ĩĩ ndĩrakona. Twakinya handũ he kanyeki rĩ ngĩra mũtumia wakwa atĩrĩrĩ na ka video gaka rĩ rĩu hakiri ciakwa nĩ cia kombaini tũrĩa tuothe tũtatũ Ĩĩ. tũ video tũrĩa tuothe tũtatũ tũka hakiri-inĩ Ĩĩ. nĩ ndona ũrĩa gagoka ke karaini kagima ndĩkarĩkie Kanyitithanie gothe. bas magĩũka ngĩmera tũthiĩ harĩa kanyeki-inĩ tũgĩthiĩ tũgĩkĩambĩrĩria makĩbanga ũguo ona mũirĩtu ũcio Lakisha mũkũrũ rĩ nĩ agũtwĩra nginya ũrĩa tũgũikara Iya. na mamu wao akiuga Ndũgame thutha niĩ nginyite kamera moke thutha wao wakwa. Ithuothe nĩtũthikanagĩrĩria nginya gũtirĩ mũndũ tũtathikagĩrĩria gwitũ. Na nĩkĩo ngũmwĩra nginya bamĩrĩ iria mũratũthikĩrĩria haha, maũndũ mamwe Ngai arenda gwĩka na bamĩrĩ ĩyo yanyu nĩ manene mũno, no thĩna wanyu kana thĩna witũ ona ithuĩ nĩ kwaga gũthikanĩrĩria. Haha ndĩrona mũrathikĩrĩria nginya ciana. Ciana. Mũtumia waku agathiĩ kuga ũndũ ũkamwĩra tumia. Mũthuri waku nĩ wakinyire handũ wonaga ndarĩ ũndũ wa bata angiuga. No we nĩwe wonaga nĩwe ũngiuga. In fact ũngĩtio kumbabu ũngĩtwara mũthuri guo. Ũcio nĩ thĩna ũmwe mũnene. Mũthuri waku ndwagĩrĩirwo nĩ kũmuona ta kumbabu kana mũtumia waku kana mwana waku. Mũndũ wothe thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo nĩ mũũgĩ. Na harĩ ũndũ angiuga ũgarũre destiny ya bamĩrĩ ĩyo. That's true. Tũgĩ cooperate ngĩambĩrĩria. Na nĩ ndĩraririkana ka video kau nĩtwoire take makĩria ya ikũmi. That one video. That one. Tondũ nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ, now this thing has something sweet. Na ndĩrenda kagĩe na handũ tũkũrĩa mĩromo. No na thĩna warĩ rĩrĩ, gũcokera take icio. Rĩngĩ nĩ kana nĩ goka, nĩ gacoka nĩ kauma raini. So no nginya mũcokerere. Ĩĩ mũcokere. Ngĩambĩrĩria. Wote ni wanne wasichana wa Ndegwa. Huyu ni Lakisha first born ya Ndegwa. Huyu ni Laurentia second born ya Ndegwa. Huyu ni Lavisha last born ya Ndegwa. Na huyu wa mwisho mama yetu sote, Mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa. Mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa. Oh God. Wow. Gikiriki stop. Ndakiriki stop rĩ. Thimũ nĩ yathira mwaki. Ona rĩu ngĩkĩamba gũtigana nako. Ngĩcoka o harĩa video-inĩ, ngĩcaria ya kũ-reply. Rĩu ngĩgĩkĩ-reply. Mũndũ ũcio ngĩte, Ndegwa's family must be happy. Yeah, happy family. Yeah. Rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ, tondũ mũirĩtu ũyũ wandĩka message nĩ aria ma rĩ. Reke ni reply rĩ, tondũ nĩ ma nyarari na ndikuga atĩ ngĩhithĩrĩra. My family is a happy family. Nĩ yonekanaga ũguo ona angĩkorwo nĩ video-inĩ. You know, nĩ tuonaga andũ aingĩ nĩ moyaga video tarĩngĩ na family ciao, but he angĩ monanagia wendo o hau kamera-inĩ moneka nĩ ũrĩa maikarĩte, but nyuma ya hema, nyuma ya hema kwĩna thĩna. Rĩu rĩ, ni family yakwa nĩ family ngenu. Ona ngiuma niĩ ndirekagwo nyume nĩ ciana. Ona mũtumia anjũragia, umeenda? Sawa, enda tu, lakini tutakumisi. Rĩu nĩ family twendete gũikara hamwe. Rĩu koguo ĩ, video kau ngĩgĩthiĩ nako nako ngĩka. Rĩu mũndũ wa Ngai reke ngwĩre, kau nĩko rĩu gagĩthire ta rĩrĩ, ta mwaki wa nyeki nyũmũ. Nyũmũ biũ. Rwanya nyeki itĩrĩrio ndawa, ĩkoma ĩgaikara wiki ithatũ na gũtitatĩte ona maĩ. Ũmĩgwatie kĩbiriti. Ĩiguaga mũrukĩ wa mwaki ĩ igũrũ. Kau thaa ici ngwĩciria kerekeire 130,000 likes. Wona? Kau na nĩko kavideo karĩa andũ mekĩte challenge mũno. Ona nĩko andũ monete mũno. Rĩrĩa ndagekĩrire YouTube shorts, shorts-inĩ rĩ, ngĩona karathiĩ ta na nĩ nyamũ ga thimũ rĩ. Inaenda sana. Na andũ nĩ marauga atĩ sasa rĩu andũ manjia kuga atĩrĩrĩ, pelekeni hii song studio ama tupeleke. Na niwe Kenyans are not, yeah, they are not joking by the way nowadays. Kenyans are not a joke. Ũguo marakwĩra nĩ megũtwara rĩ. Nĩ magũtwara by the way. Ũkaigua rwĩmbo tune nĩyo, no nĩ ũndũ ingĩ ciho. Akĩrĩma mũndũ ekĩre ciugo ciake. Ngĩra mũtumia atĩrĩrĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ haha studio. Rĩu rĩ, haha rĩ, nĩ waiga nĩ mũgũthiĩ studio. Mũgũikara thĩ nĩgetha mũtunge nginya ciugo ici ingĩ ciothe rwĩmbo rũgima kana gũgũthiĩ atĩa? Atĩrĩrĩ nyarari, niĩ ndĩrakwĩra atĩ Ngai nĩakorwo ahete kĩheo na ndĩraria ũguo ndĩnyihĩtie mũno. Niĩ rĩu rĩrĩa ndaiguire gũthiĩ studio rĩ, niĩ nyĩmbo na ndiandĩkaga ndigũkũhenia. Ndwandĩka ibuku-inĩ? Ona kĩrĩa gĩtũma nyandĩke rwĩmbo rĩ, nĩ ũndũ wa gũkarũririkana in future. No rũkaga meciria-inĩ. Ndathiĩ ndarũgama microphone-inĩ yao ya kĩrĩa, nĩ rwa rekondi. Rwa rekondi meciria-inĩ ũguo. Ona producer wakwa nĩanjũragia, hey, Steve, unaimba ulikuwa umeandika? Ngamwĩra ĩhĩ. No rĩu rĩ, ndigũkiuga ndiandĩkaga, tondũ nĩnyandĩkaga hakiri-inĩ. Oh yeah. Rĩu ngagĩkwĩrwo So nĩ rwokire meciria-inĩ nginya stanza ya mbere. Wanaofana hufanana kama mapacha, nishike mkono jameni mpenzi nishike, tumsifu Mungu aliyetuleta pamoja, ndoa sio sikamu ni mpango wake Mungu, nakupenda sana Mwa Naomi sweetheart wa Ndegwa. Na harĩa comment section inĩ rĩ, nĩ harĩ na comment irauga atĩrĩrĩ, wanafanana. Nĩyo yatũma. Oh, wandĩke gĩbungo gĩkĩ. Wow. Alafu henge yauga atĩrĩrĩ, na hii song yenu Mbona hamtuombei sisi wenye hatuna hatuna watu? Wow. Rĩu nĩho ndekire stanza ya mũico. Mungu nakuomba wakumbuke wadau wote, kila mtu mpe mpenzi wanayefana, Nĩguo Ngai. Maana ni wewe unaye unganisha watu, jinsi ulivyonikumbuka ukanipa huyu mke mwema, mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa. Jinsi ulivyonikumbuka ukanipa mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa. Rwĩmbo rũu gĩthirĩra. Mĩrĩtu ĩ haya ĩtwo Mary Mwathi. Araiga kũringana na ũrĩa ndĩramenya araiga ĩkoma nĩ niĩ ndĩrainĩrwo ona ũrĩa akenete. Nĩarĩinĩrwo na Wow. nginya gũkũ thĩ ĩno rĩ, ndũĩ matu-inĩ nĩgũkainwo nginya nĩ araika. Enda kũinĩrwo gũkũ. Akwenda thĩ ĩno. Wa part ĩyo by the way nĩ njega mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa Nĩ ũndũ wa matarĩ andũ arĩa matarĩ. Mama ũima. Ngwĩre by the way no no ũngĩkorwo wĩ single wake wa wanagĩkorwo wĩ single ĩ, rĩmwe nĩ wĩroragĩra andũ arĩa me wendo-inĩ ũkona kama wewe ni Wacindĩka. yatima tu wa mapenzi. Yo, yatima wa mapenzi. Mayatima acio mapenzi rĩ, ngĩkiuga atĩrĩ ndĩmaririkane tondũ naguo ũhoro wa wendo nyarari ngwĩre Nĩguo. ndũkanagia na ũrĩa atĩ mũndũ ahana. Nĩguo, that's Ĩhĩ true. nĩ he favor, nĩ he favor ĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ ĩtũmaga ũcemanie na andũ magũkwenda, Nĩguo. andũ ega. Ĩĩ. Ũngĩkorwo ũtarĩ na favor ĩyo rĩ, niĩ nĩ ndanona airĩtu athaka mũno, airĩtu athaka mararĩ ndĩ niĩ ndĩ cancer. Ĩĩ, mũndũ akanjĩra mũhunjia niĩ no kĩndora ũguo rĩ, ũrona tarĩ kĩ gĩtũmaga Ngai ahe akũhe mũthuri na ma ũkona biũ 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 kũgĩa mũthuri kana kũgĩa mũndũ mũndũ mũthuri wĩna hakiri kana mũtumia wĩna hakiri njega nĩ kuga atĩrĩ hena favor ũgĩaga nayo Ngai agũ connect na kĩ na mũndũ ũrĩa mwaganĩirwo nake. Rũbaru rwaku. Na gũtirĩ mũndũ mũru thĩna ũkaga atĩrĩ mũtiaganĩirwo angĩneo mũndũ ũngĩ no okorwo no matwarane, Nĩguo. no tondũ mũtiaganĩirwo nake nĩkĩo mũragia na ũgakora nĩ mwaremanwo. Ntwaremanwo. So God can connect you na mũndũ ũrĩa wĩ waku no nĩ favor. Niĩ ndiawa ndirakuga atĩ nĩ kũhoya mũno. Nĩ favor. Tondũ niĩ ndanona andũ mahoete mũno maroria Ngai nina ndake kũhoete karĩ kĩ kũhoya no nginya no ũririkane ndũngĩgonya guoko kwa Ngai eke ũrĩa ũrenda. Nĩguo. Nĩ favor. Ekaga ũrĩa akwenda. Amwaga tu akũhe favor, yani akũhe favor ũgacemania na mũndũ mwega. Ngai arotũhe favor agatũhengera andũ ega ta Mr. Ndegwa na Miss Naomi. Na na anake arĩa mwĩhaga Ngai amũhe airĩtu. Oi, ma nĩguo. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, anake othe arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ mangĩheo mũhiki ũhana Naomi character yake na maũndũ make, arũme othe nĩ mathiĩ wega. Aya. Angĩheo mũndũ ta ta ũhana Naomi ũcio waku. Ona atarutĩtwo kĩndũ kana kuongererwo maneo. What do you mean by mũndũrũme wothe angĩheo mũtumia ũhana Ũhana Naomi? Naomi. Naomi ta ahana atĩa? Ĩĩ. Tondũ reke ngwĩre hatirĩ kĩndũ kĩũru ta mũtumia ũragũthitha. Ũra? Ũragũthitha. Na mũndũ mũtumia ũtangĩgũthikĩrĩria, ũtangĩgwĩtĩkia, nĩwanyita, wĩna ngarari itarathira, mũtumia ũtangĩnyihia, ũtangiuga pole, nĩwanyita. The other way round is also true. Wow. Nĩguo. That's The other true. way round is also true. Tondũ nao ahiki nĩ aingĩ mũno destiny ciao icabĩte under the hands of men. Yeah, that's true. Na ire na kwanja ahiki nĩ mũno tondũ rĩrĩ mũirĩtu akũneaga ngoro yake yo Yothe biũ. na ahiki aingĩ na acarari matiũĩ gũcheat. Nĩ kũbundithio mabundithagio nĩ circumstances. Mũhiki agĩgeciria kũcheat rĩ, harĩa atwarĩtwo nĩ mũtũrĩre rĩ, nĩ haritũ mũno. Mũirĩtu kana mũtumia endaga na ngoro yo Yothe. Na arũme aingĩ aneo ngoro rĩ, hau nĩho rĩu nake arelaxaga nĩ akinya. Kamenya ĩno ngũmĩtambura Ĩĩ, wakinya waingĩra box rĩu nĩ hingo akinya handũ ha kũrĩmĩra wendo ũrĩa rĩ, akanjia matharau. Na mũhiki nake agakua ngoro rĩ, nĩ ageragagia maita maingĩ. So nĩ ũkora nginya mũtumia ũikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 5 kana relationship mĩaka 2 ũgatũra getagĩra kana ndagĩka Icenjie. so nĩ hani mũneire ngoro. Na nĩho njĩraga atumia nao ndũkambe kũneana ngoro yothe. Nĩguo. Thikũ ici wathiĩ mũno mũnengere kuota ũthiĩte mũno ũkaugĩrwo mbu 25%, ndũkambe gũkĩria hau. Haya. Thikũ ici tũtiraihũrĩra andũ irio thani ng'ima, mũndũ ambe ekĩrwo iria oneka nĩ agwĩka atĩa. Nĩakũnina. Nĩakũnina. Wahota gwĩkĩra mũndũ irio thani ng'ima anange na ona nduma na ingĩ rũciũ mũrarĩre nona. So mũirĩtu wĩ hau thikũ ici kinya acio me kanitha ona anake, na ndiretigĩra ngiuga ũguo nĩ ta mũhunjia, ndũkambe kũnengera mũndũ ngoro yo Yothe. amba ũneane kuota tondũ ndũrĩ na ĩngĩ. Ĩyo ngoro no ũrabatara kwanyu mũciĩ, Nĩguo. nĩyo ũrabatara ũpursue destiny yaku. Nyarari wĩ haha waka studio, ngoro ĩyo noyo wĩnayo. Nĩguo. Na noyo wĩna mũndũrũme ũrĩa rĩu reke mũne wothe wone ũrĩa gũgũthiĩ acoke akorwo nĩ mũndũ ũtarĩ na tha nayo. Nĩ ngũthira nĩ ma. Ona wĩra waku ũkĩremwo nĩguo. Yeah. Hamwe cameraman. Ate thikiriria ya hairetu hakuna kupeana roho yako yote. Kwota uthiete muno 25%. Icio ucio ti murugamo wakwa no ngwiciria onani niguo ngurugama naguo kwa ihinda riri. Mutungatiri hau nituguka. Werari hau nituguka tondu refu by the way ngwire andu ni mendete topic igie marriage and relationship maundu tondu andu aingi thaa ici mutungatiri ni maragio ni maundu megie relationship na njira nene muno. Twambe tucoke haha ni wathie studio. Ndathie studio. Ndera producer atiriri na ona producer ni ngomba ndimwira atiriri ni ngoka kurekodi rwimbo ruriku ruru. Producer wakwa wa In Sound etagwo Jack Kafu. Ucio niwe urutagira nyimbo ciakwa. Na ni ndirorire wina nyimbo thaka muno. Ni producer wi mutwe mwega. Ni ndiugeretie. Riu ri ngimwira ni ndiroka kurekodi rwimbo ruriku. Akinjira riu tondu rwimbo rwiho ri na muini eho ri na studio iho ri na producer eho ri uka. Muthenya ucio wakinya ri ngimwira no ndirona andu a TikTok tari guvotia maravotia ndutigane na rwimbo ruru. Haya. Yokinya handu uge utigane naguo. Ndiramwira uguo na akinjira atiriri rimwe ri TikTok no ikuhenie. Tamba utigane naguo. Ndajire nyambe ndigane naguo. Akinjira no ikuhenie. No riu no wamenya wenda kina decision ni inde nayo. No riu ona ndathie studio kurekodi rwimbo rungi. Nda nyimbo nyingi cia gospel. No haria ri comment no cireka atia? We meciria-inĩ maku hĩndĩ ĩyo rũtiroka meciria-inĩ. Ndamire nĩ nyumire he rwĩmbo rũu na ndinagwo. Nĩ rũngĩ ndĩrenda kũina. No mũirĩtu tũinaga nake rĩ, na tondũ nĩnjũĩ nĩ akerorera video ĩno na nĩngamũtagi rĩ, etagwo Ndegero ici rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, pastor no rĩrĩ, ona niĩ ndĩrona ta andũ acio a TikTok. Why don't you give it a try? Tondũ ndũkĩrĩ kĩndũ ũra lose. Nĩguo. Angĩkorwo rwĩmbo rũu rũtikũndũ rũgũthiĩ rĩ, ndũgũkĩrũiga thimũ-inĩ yaku ũkainagĩra ciana ciaku. Nginya kana ũkĩrekondi o ga clip kanini ũtigane naruo. Ngiuga nani ndikũrekondi ga clip. Kũina rwĩmbo ruo ruothe. Ngĩra producer, njohera microphone ĩyo. Ucheze kama wewe. Niambatie height-inĩ yakwa, nĩ ũĩ height yakwa. Bas. Nake agĩthondeka kĩrĩa. Track. Ngĩringa rwĩmbo. Ndarĩkia rĩ, makĩnjĩra na rĩu weterere interview nĩ igũka. Niĩ ndiraigua ũndũ special mũno wa gũtũma rwĩmbo rũrũ rũtuĩke nĩ rũgũkinya hau ũguo marauga. No nĩ bado nĩndĩrarigwo atĩrĩ nĩkĩĩ gĩatũma andũ mauge rũtirauma meciria-inĩ. Anyway, agĩka audio akĩrĩkia. Ndaingĩra thimũ-inĩ twa song. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa rũrarĩka rĩ, nĩ rwathakara mũno. Ndarũigua na thimũ rĩ, na earphone rĩ, mũtumia wakwa akĩnjĩra ĩ namba ithe rĩrĩ. Kana tũgĩke ka video na thimũ. Niĩ ona ndanjoe video na thimũ. Ndiarĩ that serious. No kũrĩa TikTok andũ nĩ maragũpush mũno. Ndĩrenda kũrũya na thimũ. No rĩu rĩ, producer rĩ arĩ na kamera arĩ nayo hau. Ndarĩkia audio kũina audio by the way. Njoke hanya mũthenya ũcio. Rĩu ndainũka rĩ nĩguo ndamwĩrire na kamera ĩyo arĩ nayo rĩ. Nĩ ũcoketie? Aca. Tũtigĩũke ũmũthĩ thaa icio cia hwaĩ-inĩ tũringe ka video kau ĩ. Alafu tũgekĩre kũrĩa YouTube tuone atĩa. Iya hwaĩ-inĩ ũcio. O hwaĩ-inĩ ũcio. Ũyũ ũngĩ rĩu hwaĩ-inĩ twarĩka audio mũthenya ũyũ. The following day. Rĩu ciana nĩ ciume thukuru pa ona matiramenya. Tũkĩmatwara kawanja-inĩ ke hau kau ũrĩa tũinĩire na mũtumia ona tũtianina ithaa rĩmwe. Oya video. Aca tũtianina ithaa rĩmwe. Take iria twoire hau ti makĩria ya take inya. Iria main. Wanyita na tukata wĩtũ ũrona hau. Ngĩkĩmwĩra thondeke nyamũ tuone nĩ atĩa. Thondeka the following day tũkĩra andũ 5 pm kĩkĩ. Rĩu tũkĩ upload Friday, that's Friday. Rĩu hau tũrĩa twakenjire kuona he views no irambata. Kũrĩa TikTok tũ clip no tũrambata. Icio challenge ciambĩrĩria cia ma Chinese, cia thũngũ, nginya macerebu gũkũ Kenya nĩ mambĩrĩria gwĩka atĩa? Kumbe na ndiramenya atĩrĩrĩ. Ũguo ndĩrona macerebu magĩka challenge ya rwĩmbo rũu rĩ. Anga nĩho njerekeire. Nĩho werekeire. Ndonete nginya memes irathondekwo ati sai mtu ako na bahati ni Naomi peke yake. Naomi siti hati ya ndege. Niĩ ndambĩte kuona by the way tũguo ũraiga ũhoro wĩgiĩ celeb. Niĩ ndambire kuona mũndũ wĩtagwo Mbote Njogu apostĩte ake sai mtu ako na bahati ni Naomi wa Ndegwa. Niĩ ndanditindanĩre. Ai later in the day ngĩonaga video. Nĩguo rĩu ndacokire gũ scroll ngĩona kumbe hii ni kitu inaenda kuenda. Ngĩtuĩka interested nani. Wimbo haitoki kwa akili. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo twĩtaga kĩ tondũ no tugire nĩ Ngai. Nĩ Ngai na favor. Tondũ niĩ ndiatungire rwĩmbo handũ gũtirĩ handũ ndaikarire atĩ reke ndunge rwĩmbo rwa gũtwara studio. Na iria ingĩ ciothe nĩguo ndĩcitungaga. Nĩ ma ũhoro wa Ngai nĩ mũritũ nyarari. Ũhoro wa Ngai nĩ njũĩ nĩ mũritũ tondũ nĩ ũndũ ta rĩngĩ ũta expectaga, nĩ ũndũ ũtũrĩte wĩkĩte. Ona tondũ tũmũhunjagia Ngai ũyũ rĩ, anga tũtimũĩ. Tondũ niĩ ona itangĩagĩciria atĩ rwĩmbo rwakwa rũrĩa rũkahiti nĩ rwa wendo. Nĩ nyĩmbo cia gospel nginĩte makĩria ya nyĩmbo 20 since 2011. So ũngĩanjĩrire atĩ rwĩmbo rũrĩa rũkũhiti nĩ rwĩmbo rwa wendo rĩ, ningĩarigirwo atĩa, and I don't take it serious. Ngorwo ngĩinĩra mũtumia wakwa tondũ nĩngĩinĩte nyĩmbo ingĩ hau. I think Ngai aronire tondũ ĩyo ta rĩngĩ nĩyo kĩrĩa yaku Nĩyo raini raini yaku yakwa ya rĩ, counseling. akũrathimĩre kuo. Andũmĩre kũu nĩgetha ngahotaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, kĩhiko nĩ kĩa ma. Rĩu Ngai nake areka ũndũ wa magegania mũndũ gwĩtwo Nyarari. Nĩwona ngũbia icio ũhunjia nĩ ũroneka rwĩmbo-inĩ rũu. Tũrona nginya ndĩrakĩhoya wadau makĩgĩe na andũ. Na kakiuga atĩrĩrĩ, ndoa sio scam, ni mpango wa Mungu. Nĩwona ũhunjia nĩ mũrũgamĩrĩri, na ũtarani ũrĩa o hau nĩ mũrũgamĩrĩri. Nĩguo. Na ningĩ nĩ ũroneka practically ũhoro wa marriage. Na rĩu ningĩ ũhoro wa wĩini wĩho thĩinĩ wa rwĩmbo rũu. So Ngai akarehe maũndũ macio mothe thĩinĩ wa package yake. Ya Rĩu ũhoro ũcio nĩ rwĩmbo rũmwe. ũmakĩtie na ngetigĩra Ngai mũno. So far rwĩmbo rũu kũrĩa mwena wa YouTube rũthiĩte atĩa? YouTube ngwĩciria rĩu wekĩire 25,000. Ũguo biũ. Wow, koguo nĩ rũrathiĩ wega biũ. Ĩĩ, na likes nĩ kuma 2,000 hau. Na niĩ nĩ maũndũ itarĩ ndona. In fact, ona rwĩmbo rũrĩa kona likes nyingĩ mũno na ndekĩte video ya goro hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ gatene we. Wanyita 2020. Nĩ rwĩna rwarĩ na likes, rwĩna likes 565. Ĩyo nĩyo the highest. 565. Ĩ mĩaka 5. Rĩu rũrũ rũrokire rwĩna wiki 1 na thikũ 2 na rwĩna likes 2,000.1. Hiyo itaenda sana. No no ũhoro ũcio nĩ wa magegania. Nĩ wa magegania biũ. Rĩu ndagĩkwĩra Ngai ũyũ tũmũhunjagia no nyonaga tondũ na ithuĩ rĩ nĩendaga gũtũmakia, gũtũgegia, mũtiũĩ inyuĩ mũtinjũĩ ũrĩa mugaga. Nĩma ũcio nĩ ũhoro wa ma. Rĩmwe Ngai no nginya akwonie atĩ no nginya ũmenye makĩria ya ũrĩa ũnjũĩ. Uga nĩ ũnjũĩ. Na nĩkĩo kĩmũtuaga Ngai. Kĩu anga nĩkĩo gĩtũmaga Ngai atuĩke Ngai. The fact that atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũrĩa wĩciragia nĩoĩ Ngai mũno rĩ, he has a new way of revealing himself to that person. Atigwo akĩũragia atĩrĩrĩ, ĩkai Ngai ũyũ akoragwo aĩ ũ? Wow. Wah, mũtungatĩri watwĩra ũkoretwo kĩhiko-inĩ mĩaka Ti mĩingĩ, nĩ 9. Nine Tũrathiĩ years. kũhinga 9 rĩu, tũkũrĩkia 9 Dithemba mweri 10 mwaka ũyũ. Koguo nĩ 8.5. 8.5. Nĩ ũgũtwĩra thiri ya gũkorwo wĩ kĩhiko-inĩ na gũkorwo atĩ wendo ndũrakorwo ũkĩũra mũno. Nyambe njoke he ciana hanini, ndĩrona wĩna tũirĩtu 3 na ndathikĩrĩria wega nĩ ndĩraigua mena marĩtwa mathaka we, na he handũ ndĩronete ũkiuga meaning ya marĩtwa macio mothe, no nyende ũtũtarĩrie mothe anga marambĩrĩria na Ero, Nĩ Ero na Rakishia, A. Ravishia. Nĩ Ero na A. Ĩĩ twamaheire marĩtwa mahana ũguo. We were very intentional na mũtumia wakwa tũkĩhe ciana marĩtwa. Rakishia agĩciarwo tũgĩkĩmũhe rĩtwa Rakishia. Na kĩrĩa twacaragia rĩ, nĩ rĩtwa rĩna meaning ĩngĩtũma mũirĩtu ũcio aneneha rĩ, agakorwo eĩtĩkĩtie na eyendete. Tũgĩcoka ũndũ wa kerĩ, twendaga kũhe mwana rĩtwa rĩragweteka wega. Wow. Rĩtwa onakorwo tũtirĩ sure biũ rĩ, kũringana na ithuĩ rĩ, nĩ rĩthaka. Nĩ rĩthaka rĩo. Nĩ wanyita? Rĩu rĩ, tũgĩgĩcaria marĩtwa. Kũndũ twarĩ na marĩtwa 100. Ũguo ũngĩenda kĩndũ kĩega no nginya ũtake time. You mean Twarĩ na mwarĩ na marĩtwa 100, hundreds of names we were comparing. He marĩtwa ma mothe 100 rĩ. Nĩ rĩa first born kana nĩ othe 3? Nĩ first born, ndũĩ matigũgĩũka hamwe. First born, no, okay, ndanyita ũroria. Ona harĩa aya angĩ noguo. Wanyita? In each particular kid, nĩ twarĩ na time ya gũcagũra rĩtwa. No mbere ya ũguo, we prayed and fasted for the names. Gũtirĩ kĩndũ kĩa, gũtirĩ kĩndũ kĩa kiumaga o ũguo. Na rĩtwa to rĩtwa. I tell you, we prayed over the issue. Ya Ngai gũtũhe rĩtwa rĩa mwana. Wa mbere Rakishia, wa kerĩ na wa mũico. Wa mbere rĩ, tũgĩgĩcaria rĩ marĩtwa, tũkĩgĩa na marĩtwa 100. Tũkĩrana, let us continue with the prayer. Rĩtwa rĩrĩa rĩokire meciria-inĩ maitũ rĩ, nĩ rĩu rĩa Raki? Rakishia. Rakishia. Rakishia rĩrĩa atĩrĩrĩ, the favor and the joy of the Lord. Wow. Rĩu mwana ũcio egũtũra na favor, na egũtũra na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩguo. Ĩĩ, ona rĩrĩa andũ angĩ matarakena rĩ, agakenaga. Agatũra e mũkenu. Wa kerĩ rĩ, tũgĩkinya harĩ tũkĩhoya. Marĩtwa namo marĩ hau 20. No rĩtwa rĩrĩa tũkenirie mũno nĩ Laurentia. Laurentia. Nĩ mũirĩtu, rĩu atĩrĩrĩ, a pillar of strength. Wow. Nĩ gĩtugĩ kĩa hinya. Ũguo mũirĩtu ũcio ndangĩenyenyeka. Ndangĩenyenyio nĩ mathĩna, ndangĩenyenyio nĩ arũme, ndangĩenyenyio nĩ kĩ kana kĩ mũtũrĩre-inĩ. She is a pillar of strength. Strength. Mhm. Oh my God. That is Laurentia. Laurentia. Nĩ Lore kana nĩ Lore? Yani ũcio mũirĩtu no Laurentia. igũ no gwete rĩake ũkorwo ũgĩthioma. Ĩ rĩu nĩ ũgũthioma kana wĩrũme. Nĩ na Ngai. Bethe rĩ na ũngai. Atĩ the pillar of strength. Ori Masaika. Oh God. Riba counter. Eh, Riswa. Rĩu rĩ, tũgĩcoka tũgĩũka harĩ mwana wa mũico. Lavi. Mwana wa mũico rĩ, rĩu nĩwona marĩtwa marĩa nĩ moka magũa la la. Macoka marĩkia na cia cia, ona okorwo cia ĩrĩa ya mbere nĩ CIA, ĩno ĩngĩ nĩ TIA. Rĩu haha twarire deliberate. Tũkĩrana atĩrĩrĩ, ũyũ wa mũico rĩ, no nginya nake rĩambie na la. Nĩguo? Na no nginya rĩrĩkie na cia. Whichever cia kana nĩ TIA kana nĩ S kana nĩ C. Mũtumia wakwa akĩnjĩra ũguo ũraigua ngeria kwĩra atĩa. Ngĩmwĩra mwana ũyũ rĩ, egũkorwo mwana wa wendo. Wow. Kwenda na kwendwo. Na nĩ egũkorwo arĩ mũndũ wa gũtuga andũ. She will love people and help people. So ngĩmwĩta wendo. Kiugo rĩu love no tũgakĩandĩka tũgakĩandĩka na njĩra ya itũ. Lavisha. Lavisha. L Wow. A V I S H I A. Ũguo ũcio mwana ũcio nĩ wendo. Tũcagari. Wow. Ni ũcio nĩ airĩtu wetu. Wote ni watatu. Wasichana wa Wa ni Ndegwa. wanne, lakini sasa hawa wenye wamezaliwa na sisi na mamake. Wangapi? Watatu. Watatu. Wow, eish, that's so nini encouraging. Koguo mũtungatĩri ũrenda kuga ona tũkĩgĩa ciana na tũkĩmahengera marĩtwa. Marĩtwa ta rĩngĩ nĩ makoragwo na meanings different, tofauti. Ta rĩu rĩ, na mũndekere mũndũ wothe wĩtagwo ũrĩa etagwo, tondũ na ndagĩtirwo Ndegwa. Mburu. So ndirĩ na thĩna na rĩtwa rĩaku, tondũ ingĩgĩa na thĩna na rĩtwa rĩaku rĩ, ĩ narĩo rĩakwa Ndegwa. Hey, by the way. Ndegwa nĩ ndũ. Ta rĩu nĩ itangĩta mwana wakwa Ndegwa. No rĩu rĩ, nĩ ndĩrĩendete tondũ nĩ rĩtwa rĩakwa. Nĩ ndĩrĩoeire. No rĩrĩ, Ndwatuĩkire yo. ndatuĩkire yo. No rĩu rĩ, tũgagĩkena nĩ mwathani tondũ Nĩguo. tondũ niĩ nĩ ingĩrĩ haha. Ndegwa cikiugo, nĩguo? Nĩguo. Haya, nĩkĩ kĩngĩtũma ũciare mwana ũmwĩte mũrĩu? Na niĩ ndikwenda mũndũ ũrerorera haha kamera-inĩ arakare akorwo etagwo mũrĩu, tondũ ona niĩ ndakwĩra njĩtagwo Ndegwa na ndianagia. Tũtirĩ na ũru by the way, no kũheana kĩrĩa. Nĩ ngerekano. No ngerekano. Atĩ tondũ nĩwakorire kwanyu, tũtigatenderia ũhoro ũcio mũno. No rĩrĩ, ĩta mwana waku ũrĩa ũrenda kũmwĩta. Aca nĩ ũngĩatũthathaũrĩra hau wega mũhunjia nĩgetha ta rĩngĩ angĩkorwo mũndũ ta rĩngĩ etagwo ta mũrĩu ũguo ũraiga kana ta Ndegwa tũguo ũraiga ataũkwo rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ta rĩngĩ angĩkenda gũtua mwana wake marĩtwa ataũkwo wega. Kũrĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ Peter maiyaga, nĩguo, kana John moraganaga. Rĩu rĩ hatina thĩna tondũ we rĩu nĩ wĩthambĩte moko, mwana waku nĩ wamwĩtire rĩtwa rĩega, kũu kũngĩ rĩ nĩ Ngai ũĩ. No rĩu thĩna nĩ awĩte mwana mũrĩu acoke atuĩke mũrĩu. Rĩu hau ũkeruta atĩa? Nĩwanyita? Rĩu he mũndũ ndathire handũ ngĩigua akiuga etagwo Mbũkĩrĩra. Mbũkĩrĩra. Atĩ tondũ nĩguo guka wetagwo agatuo ũguo Mbũkĩrĩra. No, nĩ nyina na ithe. Na no wega tondũ nĩ ũgĩkũyũ ũrabuatwo. Na niĩ ndirĩ thĩna na ũgĩkũyũ tondũ ona ndakĩnĩmirwo kũhĩtũkĩra ũgĩkũyũ. Ona nĩ ngĩracĩtie na njĩra ya ũgĩkũyũ. No rĩrĩ, nĩ wega kũhũthagĩra rĩmwe hakiri mũno gũkĩra kĩrĩa wonaga gĩgĩkwo. Nĩguo. Atĩ wĩke maũndũ tondũ nĩwonaga magĩka atĩa? Magĩkwo ũguo. Magĩkwo. Mwana ũcio waku rĩ, kaĩ we githĩ tiwe nyina na ithe? Nĩguo. We ũraga kũmũhe rĩtwa nĩkĩ? Ũreciria akaheo nũ? Gũtirĩ. Tondũ acio marĩ kuo mbere maheirwo nĩ aciari rĩ. In fact, ndi mũndũ Ngai aheire rĩtwa tiga akina Jesu, arĩa maumagĩrwo nĩ araika. Andũ maheagwo marĩtwa nĩ aciari. Nĩ aciari. So take your time. Give your child a name. She or he can be proud of the whole of her life. The whole of his life. Meaning yarĩo, mũgwetere warĩo. Mwana ũcio ndakanakinya handũ ũngĩ, nĩ kĩrĩtwa kĩrĩkũ gĩkĩ mami aheire? He rĩtwa rĩngĩ ndĩracacĩte. Rĩrandehera, ndĩracaci meaning in the Bible. Rĩrandehera anga kĩndehera rĩtwa rĩngĩ itakenire. Anga burden anga Any kĩ. burden. Na nĩ rĩtwa rĩa gĩthũngũ by the way ndacaci ngĩona. Ona Biblia nĩ Jabez akĩmenye. Mami nĩ ahĩtĩirie. Kũnjĩta ruo. Ta menyama. Na acenjia rĩtwa tiga gwĩtwo ruo. Akiuga rĩu we akĩranga akĩhoya Ngai. Ahoya Ngai Ngai agĩtheria rĩtwa rĩake. Ũguo nawe no ũhoere rĩtwa rĩaku. Ona rĩtacenjetio. Na Ngai atũme rĩtuĩke rĩtwa rĩa kĩrathimo. No we ndũgete mwana waku rĩtwa nĩguo ũkenie andũ. He nĩ ngũthiĩ gũcaci rĩtwa rĩakwa ũrĩa rĩmĩnĩte tondũ He he bata, he bata, he bata. Ta rĩu nyarari rĩ, he mũndũ wĩtagwo hiti. Ĩĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua. Cua rĩma reke twarie ũhoro wa maciari. Eh? Twarie ma tũcinwo nĩ ngoma. Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma wĩte mwana hiti? Atĩ tondũ guka we etagwo hiti. Reke tũranie ma twarie ma biũ. Nĩ ũrahũthĩra kongo city kweli? Common sense. Common sense. Hakiri. Aca, nĩ irarega kũhũthĩka hau tondũ rĩrĩ. Hiti rĩ, ti nyamũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda hiti. In fact, ndirĩ Na ndaigua mũndũ irĩaga wendete andũ hiti. by the way. Kila mũndũ nĩ amĩthũire. Gũtirĩ. Tondũ ĩtanagio na maũndũ mũkoroko, kũrĩ andũ maũndũ na ti na nyamũ ĩyo ũkĩmĩrora na maitho ma mwĩrĩ, wage kũmĩrora na ma Ngai rĩ, nyamũ ĩyo ti thaka. Eh, ti thaka. Ti thaka ona hanini. Ndwona? Katiguo cameraman, ti thaka. Koguo ĩ, ũngĩgĩciara mwana atĩa wandĩke atĩ atĩ Eliud Hiti. Eliud Hiti Ndegwa. Mwana arũgamage mbere ya andũ orio etagwo atĩa? Akauga etagwo Eliud Hiti. Niĩ he kĩndũ ndalani by the way mũtungatĩri. Niĩ rĩrĩa ngatua kũgĩa twana. Ona anga makwa magĩkorwo mengiri. Ngĩethera kana kau kamwe. Ona ũngĩenda kũiya maya maitũ rĩ, tirĩ thĩna. Nĩ mathaka by the way. Ndamathikĩrĩirie ũguo ndaiga, ai, andũ aya no nginya makorwo nĩ maikarĩte thĩ. Nĩ twaikarire. Thĩ nĩ twaikarire. Ĩĩ. Na ona ũngĩkenda ngũteithie gũcaria nĩ ngagũteithia. Hĩndĩ ĩyo yakinya. Thank you. Hĩndĩ ĩyo yakinya. Wow. Eni. Ũcio nĩ ũhoro mwega. Mwĩrĩ tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaranĩria na Pastor Ndegwa wa The Trending. Mwa, mwa, mwa. Naomi. Mwa, Naomi. Lakini Naomi si ako na bahati. Anyway, no wega na mũtungatĩri ngwendaga tũcoke hegiĩ ũhoro wĩgiĩ kĩhiko. Watũra wĩikarĩte mĩaka 8.5 8.5 na mũndũ ũĩkaine ta Naomi. Nĩkĩ kĩu gĩtũmĩte like wendo wanyu ndũrathiĩ na thĩ, ũrathiĩ na mbere na gũcangarara na nĩ gũkũra mũrakũra, mũrathiĩ na mbere na kwendana? Nĩ thiri ĩrĩkũ ĩyo ĩkoragwo thĩinĩ wa wendo? Thiri ya kĩhiko rĩ, nyarari, nĩ woria kĩũria kĩega mũno. Na kĩũria kĩu no kĩheanĩrwo marks, kĩheo marks njega biũ. Tondũ andũ aingĩ matiũragia kĩũria kĩu, no gwĩciria meciragia rĩngĩ, aya, tigana na aya. Aya no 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 wendo wa kamera. Ehe, tigana na no magatigana. No kĩũria gĩa kwĩyũria andũ aya rĩ, nĩkĩ kĩratũma moneke ta mena vibe ya kĩhiko nginya hau? Kĩndũ kĩa mbere nĩ foundation. Foundation ya kĩhiko kĩanyu. Ta rĩu nyũmba ĩno tũrĩ rĩ, ĩna nginya ngoroba nĩ ma. Nyũmba ĩno nĩ gũcorwo yacorirwo nĩ ũrĩa wamĩcorire nĩgetha acoke okaigĩrĩra kĩ mahiga igũrũ na kĩrĩa kĩngĩ. Nĩguo. Architect ũcio wacorire nyũmba ĩno rĩ, harĩ indo iria ekĩrire na ciothe nĩcio ciahũthĩrirwo nĩ kĩ nĩ bundi gwaka. Rĩu andũ aingĩ rĩ, thĩinĩ wa foundation yao rĩ, matira involve Ngai. Wona? Matira involve Ngai thĩinĩ wa foundation yao. Ũguo ĩ, maingĩra kĩhiko-inĩ rĩ, na kĩũria nĩ gĩkĩ, nũ wombire kĩhiko? Nĩ Ngai. Wagĩthiĩ kĩhiko-inĩ ũtarĩ na manual ya manufacturer wa kĩhiko nĩkĩ? Watonya kuo na ndũrĩ na manual ya manufacturer. Manufacturer wa kĩhiko nĩ Jehova. So mwaga kũmũ-involve harĩa rĩ, akorwo ndarĩ thĩinĩ wa drawing yanyu ya kĩhiko rĩ, mũkageria kũmũfix na gũkũ thutha-inĩ ma challenge moka hakarema. Na ũmenye andũ othe, ũgakora mũndũ amake wrong choice. Rĩngĩ akorwo nĩ dating, mwamĩkania oro ũguo. Mũtirĩ handũ Mũtinamenyana mũra-involve Ngai, wega. mũtinamenyana wega, mũtinenda kũmenya nĩ basic principles cia dating, ona mũtinacaria nginya ona premarital counseling, ona nginya mũtinenda kũmenya, ona mũhunjia wanyu akamenya mĩaka ĩrĩ yathira nĩ mwahikanirie. Wanyita? Angĩ marehitha nginya aciari, mũciari aiguage nĩ cohabit mũracohabit na mũndũ, agatwarĩrwo mũirĩtu ĩrwo ũyũ nĩwe njikaraga nake. Nginya agĩte mwana. Ĩĩ, ena ihu kana agĩte mwana. Na ihu ti rĩũru, nĩ rĩega, tondũ no rĩo rĩgĩciarĩtwo na ciana ciakwa. Koguo ĩ, ũgagĩthiĩ hau. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, foundation ĩyo tondũ nĩ mwamĩthũkia kĩhiko kĩanyu mwambĩrĩria ũru rĩ, mũra expect kĩrũgame atĩ? Kaĩ kũrĩ nyũmba ĩrũgamaga hatarĩ foundation indo njega? Niĩ na mũtumia wakwa twandĩtire mĩaka 2. Niĩ ndirakwĩra ndĩtire mĩaka 2. Nĩ ngerekano yakwa ndĩraheana. Nĩguo. Twandĩtire mĩaka igana? 2. Mĩaka-inĩ ĩyo 2 rĩ, ndũngĩhota kũmenya, ona niĩ ndarĩkia kũmenya mũtumia wakwa nginya ũmũthĩ. No nĩ harĩ kũmenya mũndũ percentage fulani yagĩrĩirwo gũkorwo ĩho mũtanahikania. So twagĩire na kũmenya percentage ĩyo yagĩrĩire ya basic foundation ya kĩhiko, na ngĩhota kũmenya kairĩtu gaka nĩ kĩrĩa nyendaga. Rĩu gaka no hikie. Nake akĩona mwanake ũyũ rĩ, to kĩrĩa nyonaga, no nĩ ndamenya makĩria. Kuma hau nĩ tũkũhota gũkiria na kanitha, gũkiria na family, gwĩka rũracio, kũgerera through premarital counseling sessions. Maũndũ macio mothe nĩtwekire na tũkahoyaga mũno nake tũkĩharagĩria kũingĩra kĩhiko kĩhiko-inĩ. Rĩu rĩ andũ monanire ũmũthĩ, rũciũ nĩ mwĩranire nganga kuja unihagi okay okay nĩ mwa mwa mũthenya ũcio ũngĩ mũrahoria mbarubu nĩ thitima mũrahoria na mwahinga mũrango after mwa mwa nĩ tua tua thikũ ya gatatũ mũirĩtu tua tua. Oi ũcoke ũrie atĩ kaĩ Ngai athire kwa agĩtiganĩria kĩhiko gĩaku mahau nĩ choices ciaku. No still ngwĩre nyarari nĩ kũrĩ andũ mahikanagia na makahikania ona njĩra ĩyo tũhũthĩrĩte na magatigana. Ũguo tũtirauga atĩrĩrĩ atĩ rĩu ithuĩ tũrĩ perfect 100% atĩ kĩrĩa tũrauga rĩ Ngai nĩwe ũkoragwo oĩ maũndũ mo, no nĩ wega kũ play part yaku nĩgetha ona rĩrĩa ũgathiĩ he Ngai kũmũria kĩũria rĩ ndũgakorwo wĩ guilty akwĩre we tondũ nĩ ũranjũria rĩ nini ona itakĩmenyire mũkĩhikania. Jehova mwenyewe akauga niĩ ndiamenyire niĩ ndatũkire wĩ gwake ndũrĩ handũ wa involve. No ĩkorwo nĩ watembeire na Ngai rĩ nĩ ũkahota kũria Ngai kwĩra Ngai mwathani niĩ ndarĩ nawe na nĩũĩ gũtirĩ handũ ndahĩngĩcanirie maũndũ maku wanjĩka ũguo nĩkĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere gĩa kĩhiko gũkorwo gĩkĩrũgama nĩ mũthingi mũthingi wa ũngai tondũ kĩhiko gĩtiombirwo nĩ mamu wanyu kana baba wanyu. That's true. Nĩ Ngai wakĩũmbire. So nĩkĩo kĩagĩrĩire atĩrĩrĩ ũcio manufacturer rĩ mũhũthĩre manual yake. Then kĩhiko kĩrĩa rĩ kĩrĩ maũndũ maigana mana. Wendo. Wende mũtumia waku na wende mũthuri waku tondũ Bible nĩ yugaga nginya mũtumia ende mũthuri wake. Tondũ Paul erire Timotheo wĩre atumia acio akũrũ mabundithie tũirĩtu tũu tũnini tũhikĩte kwenda athuri ao. Wow. Nake Paul akĩra athuri mwende atumia anyu tondũ Kristo endire kanitha wake mũtheru mwĩrutagĩre toguo Jesu arutire muoyo wake. Niĩ nĩ ndĩrutaga na tini mũndũ ũrũme mwega mũno nĩ kũrĩ na angĩ ega kũngĩra ndĩrauga hakwa nĩ ndĩrutaga niĩ emotions ciakwa nga sacrifice ego yakwa nga sacrifice nĩ ũndũ wa mũtumia wakwa. Ũguo nĩguo Jesu ekire nĩ ũndũ wa kanitha. Kĩndũ gĩa kerĩ commitment. We no nginya ũplay part yaku wĩ mũtumia mũthuri nake aplay part yake. Commitment maũndũ-inĩ mothe mothe harĩ provision harĩ nginya maũndũ ma sex kĩhiko-inĩ harĩ nginya maũndũ ma mĩaranĩrie maũndũ mothe mũndũ wothe aplay part yake commitment. Number 3 nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo communication. Communication nĩyo fuel. Nĩ tayo maguta marĩa maguta ma ngari nĩkaga magĩkĩragwo nĩgetha ngari ĩkinye destiny no nginya tũre ĩkĩragwo kĩ maguta. Ona ngari ĩkorwo ĩ njerũ na ĩthaka atĩa yage maguta ndĩngĩthiĩ nĩguo na ũngĩtinda ũkĩmĩ force ndĩngiuma hau. Akorwo communication yanyu no irumi kũu gũkiranĩra kũnunanĩra kũrorana ũru gũcokanĩria ũru gũcokia ng'ara macindano ngarari ngari hĩndĩ ciothe ũcinde akĩwacinde ĩyo ngari nĩ mũraranĩria no maguta macio ĩyo fuel rĩ nĩ maguta moru ĩyo injini no ĩkũnoka ĩyo injini no ĩkũnoka. Ũndũ wa mũico na nĩguo mũthingi nĩguo kĩndũ kĩrĩa niĩ njugaga delicate mũno kĩhiko-inĩ nĩ trust. Nayo nĩyo ĩrakua. Trust yakua kĩhiko kwisha bye bye. Mũndũ agathiĩ na njĩra kwa heri ya kuonana. I can no longer trust you. So why what are we doing together? Kĩrĩu kĩratũma tũtiga trust yani kwaca. Na trust rĩ yakagwo na ihinda. No ĩmbũrĩkagwo na ihiga rĩu. Simwe tu. Na kũmĩaka rĩngĩ wahota kũremwo. Wahota kũgeria broken. Once broken. Rĩu kĩhiko kĩu kĩanyu nĩwe na Ngai. Koguo akorwo kũrĩ kĩndũ gĩa protect. Kĩhiko nĩ ta magũrũ ma ngari. Magũrũ magurudumu. Kũgũrũ kwa ngari kũngĩtũrĩka rĩ ndũrĩ kĩama ũngĩringa ĩyo ngari no nginya ĩikare hau nginya ĩthondekwo cokie magũrũ. So andũ matrustane na gũtrustana rĩ mũtrustane kĩmbeca mũtrustane gĩtanda-inĩ mũtrustane harĩ ciugo harĩ nginya relationship. Ta rĩu rĩ ũngĩtuĩka we nĩ ũrathiĩ gũcambia mũthuri waku kwanyu rĩ ũmenye nĩ ũrahĩtia mũno tondũ rĩu nĩ wa break trust yake ndangĩgũ trust rĩngĩ tondũ nĩ ũthiaga kuuga ũru wake. Nĩwanyita? Na rĩu rĩrĩa wauga ũru wake rĩ we andũ anyu matigagũte no we no mũmene nĩ ũndũ wa meri ona mwacokanwo nake. Nĩwanyita? Na andũ nginya mehokane emotionally. Emotionally kuuga atĩrĩrĩ we no ũhingũrĩre mũtumia waku thiri ciaku mũthuri we rĩ no ũhingũrĩre mũtumia no ũhingũrĩre mũthuri waku ngoro yaku. Emotions ciaku nĩ ũiguaga cirĩ catered for. Can you trust me emotionally? Trust nĩ kĩndũ kĩnene No ngwĩhoke we wĩ mũrata wakwa. Are you my confidant? So trust nĩ pillar nene mũno ya kĩhiko. Maũndũ macio, mahiga macio mana, pillar cio inya nĩcio itũragia kĩhiko. Ũndũ wa mbere nĩ wendo. Nĩ wendo. Wendo nĩguo injini, o ta ũrĩa ngari ikoragwo na injini. Commitment. Commitment nĩyo wĩra ũrĩa ũrarutwo, anything, the driving skill. Nĩguo. Anything that you will do, ngari ĩyo yahĩtana handũ nĩyo kũmĩrũgamia, wethe harĩa ĩgũthondekwo, wethe makanika, ĩyo nĩyo commitment. Ũndũ wa gatatũ nĩ Nĩ communication. Communication nĩ maranĩrie na matige gũkorwo na ineffective Ego. communication. Na ego. Ineffective communication rĩ, no ta maguta moru mekĩtwo ngari-inĩ, nĩ nokaga. Haya, nĩ kũnoka. Naguo ũndũ wa kana nĩ trust. Nĩ trust, andũ mehokane maũndũ-inĩ mo, atĩ we kĩbeti gĩaku, mũthuri waku nĩ oĩ ũhoro wake, nawe nĩ ũĩ ũhoro wa mũhuko wa wake. Mũhuko wake. Tigai maũndũ macio ma atĩ my money, your money, your money, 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 money. Andũ Your money, our money. Let me tell you, when you marry, also your finances marry. Ĩni rĩu rĩ, ĩyo nĩ counseling ng'ima, nĩ gũtema ndatema. Haya, nĩguo tũrĩ ũko haha rĩngĩ twarĩrĩria ũhoro ũcio. And I think, by the way, pillars icio inya nocio ngwĩciria cibatiĩ gũkorwo kũrĩ ta rĩngĩ arĩa marandĩti kana Akĩrĩ cikĩambagia kũu, kaĩ mũgũcirĩmĩra kũ ona kaĩ ndĩti nĩ ĩrĩa ĩrĩ yake, githĩ ti kũ establish pillar iria ciambe ciĩkĩrwo, ihangĩrwo? Nĩguo. Ihangĩrwo ciothe inya, ĩno ya love ĩikare hau, ya communication yũke haha, ya commitment yũke haha, nayo ya trust yũke harĩa, arabu gatagatĩ hena pillar ya ndungu ĩtagwo Jesus Christ kana God himself. Nĩwe pillar ĩrĩa nĩwe wĩ gatagatĩ ga icio. Ũguo twĩnyitĩrĩire hau. Ciothe ciradepend na kĩ? Na pillar ĩrĩa ĩ gatagatĩ, because he is the center of marriage. Ndũngĩcoka gũka kũrehe ũngĩ hau, ĩĩ, tondũ nĩwe wombire kĩhiko. Ndũngĩcoka ningĩ kwĩra manufacturer ũngĩ atĩ oke akũrore kĩhiko gĩaku na tiwe wakĩũmbire. Rĩu ndũngĩta andũ arĩa mathondekire ngari cia Toyota moke makũrorere ngari cia kĩrĩa nĩ irĩkũ ingĩ. Tigana nacio. Moke marore Moke makũrorere icio. Ĩĩ, icio cia mũthemba ũngĩ. Tondũ orĩ mathondekire ici. Nĩguo. O manufacturer ũrĩa ngari ĩrĩa athondekire. Koguo mwĩrore-inĩ wakĩigua maũndũ marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka ũkĩndĩti ũtanakinya kĩhiko-inĩ, na ũndũ wa mũnene mũno mũno nĩ gũkorwo wĩnyitĩrĩire harĩ Ngai, tondũ ũcio nĩwe mwene mwambĩrĩria kĩhiko, gũtwarana nawe nginya maica-inĩ maku mothe. Mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri rĩ, thikũ ici ihiko nyingĩ nĩ cirakorwo cigĩthũka mũno na njĩra nene, ũgakora mũndũ nĩ ekire ũhiki mũnene, aikara mĩeri igana ũna, kana ona nĩ tũiguĩte mũndũ ũikarĩte thikũ cigana ũna nĩ arekire ũhiki mũnene. Ona ĩmwe. Aya, ona ĩmwe ũgakora nĩ matigana na matigana biũ biũ. Ndirakĩmenya kana no mĩthingi ĩyo mĩrũmu kana nĩkĩ gĩkĩ kĩracũngĩrĩria, kana ũgakora kana andũ manaikara ũhiki-inĩ ihinda rĩraya, magacoka magatigana ona marĩ akũrũ. Gũtirĩ andũ matangĩtigana, ona andũ maikarĩte mĩaka 40, ona andũ maikarĩte mũthenya ũmwe. Nĩ tũratuga atĩrĩrĩ, hatirĩ mũndũ ũtangĩkua, e mwana kana e mũndũ mũkũrũ. No wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Nĩ mũndũ akue e mũkũrũ, arĩkĩtie mĩaka yake. Koguo na kĩhiko-inĩ wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Nĩ andũ matũranie tene na tene. No mũndũ wa thĩ rĩ, nĩ mũndũ ũihũirwo nĩ mohũthũ na waganu, weakness and wickedness. So ihiko cigũithagio nĩ weakness kana wickedness, Wickedness, kana cierĩ. Rĩu ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno ũhumbĩrĩtwo hau, twawĩkĩra na ka password kanini, tondũ kiugo weakness rĩ, rĩu nĩ kũrĩ mũirĩtu wanathiĩ kũhika ũhiki, athiĩ hwainĩ, mathiĩ na mũndũrũme wake honeymoon rĩ, agakora maũndũ ti mega. Nĩ wanyita? Different. Ĩĩ, ũkomoria ũmenye ti me ti mega. Ti mega, gũtirĩ ũrĩa kũrĩ na mũirĩtu ũcio athura athuthuria rĩ, akona we ndagaikare gĩhiko-inĩ kĩu. So ti wickedness ya mũingata, nĩ kĩndũ gĩtagwo Weakness. Ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na rĩu wickedness bado ĩ wathani ũmũitu, nĩ mũndũ ageka iũndũ igatũma mũndũ aigue ndangĩkana na kĩ ũrĩa ũkĩringire mũtumia ngundi wa mwatũra gĩthithi, na right yaku ganda wikara nawe rĩ. So ihiko no ikue ona ciĩ nini ona ciĩ ngũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio merĩ. Ndanaigua ũhoro wĩgiĩ maũndũ ta macio megiĩ weakness toguo wakorwo watarĩria rĩ. For instance, mũhiki ta ũcio waiga nĩ mathiĩ honeymoon, akora weakness ya mũndũrũme, no hote gũthondeka na wĩikare na weakness icio ciake? Ĩĩ, tondũ nĩ kũrĩ medical kĩrĩa attention, no andũ aingĩ mahũraga mbica ya mbeca iria ikũhũthĩka. Na patience ya gweterera nginya mũndũ ũcio athondekwo agĩrĩre. No in most cases nĩ maũndũ mangĩthondekwo nĩ marigitari. Koguo andũ nĩ wetereri matakoragwo naguo. Wetereri matakoragwo na ũmũthĩ ũyũ kwĩna njĩra nyingĩ mũno cia ũrigitani ona nginya cia maũndũ macio monekaga ta matangĩ modify. Today with good money you can modify. Oh, thank you so much. Tukĩrĩkĩrĩria kĩũria kĩa mũico mũtungatĩri. Kĩũria kĩa mũico nĩ kĩora. Ngwendaga warĩrie andũ aya matarĩ meharĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marenda maratanya gũkorwo makĩingĩra ihiko-inĩ, na thikũ ici nĩ ũrakĩmenya nĩ ũrekora maybe you are dating, nĩ wĩkĩrire ta rĩngĩ mbica yaku mũtandao-inĩ mwĩna mũndũ ũcio, ah, mtaachana tu, hena tũma slogan kau, mtaachana tu hata mũkinini. Andũ aya maretigĩra gũkorwo makĩingĩra ihiko-inĩ na nĩ marenda gũkorwo makĩingĩra ihiko-inĩ. Rĩu rĩ, nĩ kũringanaga ũthomaga script ĩrĩkũ na ũthikagĩrĩria ũ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũingĩra kĩhiko-inĩ, nĩ ũkwenda gũcenjia attitude yaku ya kĩhiko, thoma mabuku ma andũ arĩa mararia ũhoro wa maũndũ positive ma kĩhiko. Thikĩrĩria videos ta ĩno iria ciraria ũhoro wa rĩrĩ, positivity, anything positive about marriage. Kĩrĩa ũbindaga meciria maku rĩ, nĩkĩo meciria maku metĩkagia. Wanyita? Thikĩrĩria histories na life stories cia andũ arĩa matoretie kĩhiko-inĩ. Tigana na macai maya maranyuo ma ihiko iria igwĩte social media-inĩ. Na akorwo nĩ ũgũcithikĩrĩria, ũmake sure iria nyingĩ thĩinĩ wa meciria maku nĩ cia the successful marriages. Andũ aya ethĩ aingĩ ũngĩmoria moĩ ng'ano cia ng'ania ũratigirwo. Andũ arĩa manatigana. Ng'ania ũratigirwo. Ũngĩmoria ng'ania ũtatigĩtwo rũgano rwake na kĩrĩa gĩtũmĩte mũndũ ũcio atũre kĩhiko, ndangĩkwĩra. No video icio cia andũ acio matũrĩte kĩhiko cirĩ gũkũ social media, no maticithikagĩrĩria. So rĩ, we ũgwĩtĩkia kĩrĩa ũbindaga meciria maku. Koguo arĩa mena guoya nĩ tondũ mathikagĩrĩria o the negative side. Macenjie rĩu kĩrĩa mathikĩrĩria. Ona niĩ namba yakwa ndũrĩ ngũheana, mũndũ akahũrĩra akanjũria, "Pastor, njĩra kaũndũ kega kegiĩ ũhiki nĩgetha hike." Nĩ tũgwĩkĩra namba yaku hau mũtungatĩri, na tũkĩrĩkĩrĩria waiga we ũkoragwo wĩ marriage counselor, no nyende ũtwĩre wonekanaga kũ, by the way? Ta rĩngĩ korwo nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩhika, nĩ ndĩrenda counseling, njũke na mũndũ wakwa ũrĩa tũrakĩenda kũhikania nake, ingĩkũnyita atĩa? Nĩ ũrĩ wabici, wakagĩra kũ? Thank you mũno. O ta ũrĩa njugire, njĩtagwo Ndegwa Steve GM. Counseling yakwa ya kĩrĩa office yakwa ya counseling ĩ Roysambu, no nĩ njĩkaga mũno counseling virtual. Virtual counseling ũmũthĩ nĩ njĩkaga mũno tondũ kũrĩ andũ me nja ya bũrũri, angĩ me kũraihu, mũndũ ndangĩhota, rĩngĩ mũndũ e wĩra-inĩ na akona ndakũhota gũka wabici physically. So nĩ tũorganizaga video call kana ona audio call, no nĩ professional session tũkagĩa nayo nawe tũkaranĩria. Ĩrĩa tu itendaga ĩkorwo ĩrĩ ya thimũ nĩ ĩno ya kĩrĩa premarital counseling, no twĩke a video call na nawe mwĩna mũndũ waku na tũkorwo twĩna successful counseling nginya mũico. No audio call nĩ discourage ũhoro wa premarital counseling, no ici ingĩ ciothe, marriage counseling na kĩ relationship, we can do virtually and also you can come to the office. Na njĩra ĩngĩ ya kũnyita, no ũke social media handles, Ndegwa Steve GM, Facebook, TikTok, na wandĩke inbox kũrĩa uge, "Mũndũ wa Ngai, no twaranĩrie?" Na niĩ nĩngũkũ direct ũrĩa tũkwaranĩria. Nĩ ũkũnjĩte njuge namba? Ĩĩ, no nginya ũheane namba. Nĩ ndĩ namba ya thimũ, Ngai na ndeithĩtie, nĩ ndĩ namba ya thimũ 0786 797 014. Ĩyo rĩu ũngĩũka WhatsApp ka ngũgũcokeria o hĩndĩ ĩyo, kana raika ikara hanini gũcokeria, na no ũkĩhũre thimũ 0717 536 027. Ĩĩ, nĩ njoyaga thimũ. Wow, ĩĩ, nĩ woyaga, nĩ njũĩ ũguo. Koguo mũtungatĩri, premarital mũndũ ndangĩũka eika? Premarital ndũgoke wĩ wika, no ũke rĩrĩ ya kwenda kũmenya ũrĩa ũkũmanuva relationship yaku as a person, tondũ rĩngĩ nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, hena maũndũ makwĩgiĩ we, you need some personal development kana insights nĩ ũndũ wa relationship yaku, no ti maũndũ megiĩ mũndũ ũcio ũngĩ. O, niĩ Nĩ personal. ũraigua nĩ ũrenda ũteithio kwĩyerewa na kwĩ understand, you can come. Oh, Ĩĩ. ah, nĩ ngũka. Asante sana, nĩ ndakena mũno mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kahinda gaku, na nĩ ndĩramenya andũ aya nĩ marani mũno na nĩ magũka tondũ andũ aingĩ mena ma stress maingĩ megiĩ relationship, marenda kũmenya hihi ũrĩa mũndũ angĩthondeka mũtũrĩre wake wĩgiĩ kĩhiko na ona hau hangĩ. Ngũcokeria ngatho cia mwanya we mwĩroreri, nĩ kuoya ihinda rĩaku na gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngũririkania rĩngĩ tuma na mũndũ ũĩkaine ta Mr Ndegwa wa Naomi, na tũkĩrĩkia nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ ũkũndungĩra rwĩmbo hau ndiriganĩirwo. No, tirĩ thĩna. Ĩĩ, na nyambe njokerie mwĩroreri ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo akĩrorera video. Niĩ ngwĩre njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, na tuma na mũndũ ũĩkaine ta Castro Media na mũndũ ũĩkaine ta Mwathi Media. Tũkĩrĩkĩrĩria, niĩ nani nĩ ngwenda kũinĩrwo karwĩmbo ngene. Rĩu rĩ Gatiuni karĩa rĩ kayo tutangĩkahũthĩra ũinĩre mũndũ waku nĩ ũrĩ mũndũ. Okay, icio nĩ private anyway. Nĩ private, reke tũtue nĩ ũrĩ. Reke twambe tũtue nĩ ũrĩ. Ũine nĩgetha rĩrĩa ũkagĩa mũndũ rĩ ũkamũinĩra. Aha. Hau nĩ hega. Hau githĩ ti wega? Biũ, ĩni. Haya. Rĩu kwambia atĩrĩrĩ. Mimi ni nyarari sweetheart ya mwenyewe. Nyine? Ĩni. Oh. Twatie ki. Asa, hiyo sawa. Mimi ni nyarari sweetheart wa wenyewe. Wa mwenyewe. Mwenyewe. Ĩni. Cokere. Okay. Mimi ni nyarari sweetheart ya mwenyewe. Mimi ni nyarari sweetheart wa mwenyewe. Ninaringa sana napendwa na mtanashati. Ati ninapendwa sana. Ninaringa sana napendwa na mtanashati. Ninapendwa sana. Ninaringa sana ninaringa. Napendwa na mtanashati. Ninaringa eh? Ninaringa sana napendwa na mtanashati. Eish, ninaringa sana napendwa na mtanashati. Nampenda sana. Nampenda sana. Mwa mwa nyarari sweetheart ya mwenyewe. Love is a beautiful thing. Beautiful thing. It's a beautiful thing. Dekeria. Mwa mwa. Uga mwa mwa. Ah, mtugateri. No wendo nĩ wa Ngai. Wendo nĩ wa Ngai nĩ Ngai wambire wendo. Ona caitani ndangĩhota kũmba kĩndũ gĩ cama ũũ. So nĩkĩo tũrakenerera. Ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũihũrĩtwo nĩ roho nĩ wahĩngĩka nĩ ũrĩa tũrauga mwanwa rĩu tũtiũĩ tũgũkwĩra atĩa nĩ ũgurio twagĩire. Maũndũ maya mega nĩ ma Ngai. Rĩu uga atĩrĩrĩ mwa mwa nyarari sweetheart ya mwenyewe. Mwa mwa nyarari sweetheart ya mwenyewe. Nĩ wacinda. Oh, love is a beautiful thing, guys. I can't wait to have my hey, rufaru. Mutugateri nĩ ngagwĩta ũnyitithanie kĩũngano kĩu ũhiki ũcio na tũhoere mũno by the way. Njĩta. Njĩta. Nĩ ngagwĩta. Nĩ ũhiki waku ndingĩaga gũka. Na nginya mwĩrori ũyũ wĩ haha nĩaguo nĩamenye niĩ nĩ ngoragwo ndĩ MC mohiki-inĩ. Aya. Ona namba ĩyo no tũgakũnyitithia. Rĩu kĩbaibu kĩu kĩa ũhiki rĩ, onawe nĩ ũrona no tũkũ. Ah, nĩ ndĩrakĩona kĩu. Ndũrona? Kĩu kĩho biũ. Tũgũtwarithia biũ. Tũgũtwarithia wega. Ĩni, asante sana. Andũ mahikanie na matige kuga love is a scam. Yes, yes. Wendo nĩ wama na wendo nĩ ũndũ mwega kuma kwĩ Ngai. Thank you so much. Till next time. Bye bye.